Ule si Kifuna. Yes. Arauga kikuracho ri. Kiguo ni gani? Mwako. Naam. Na nyale kiti kumenya ati kireire. Gitigo gekura ihu. Yes. Ndegete we ni aninitwo kibiachara. Na aninitwo ni mundu maciara neiru. Yes. You see the ri. Akiri batumia eri. Yes. Reu mutumia yo ngire the step brother ri. Ni wera accuse. Oro wegie kumuni na gibiachara. Muru wa ithe. Yes. You see the way the nake daiso kanire tuindo we kania mbaga agire oro oguo. Tondu ithe nake ndiakihurukirwo matuko mathiangite we miaka mingi. Ni agitigite aga indo wega. Tondu mundu na yo ukiyirira ndebe igire ri. Mundu we na ng'ombe igire nake ndakiaga mahuti. Ugikiga ng'ombe igire utari mahuti. Dogi yoko ndirahota gucihonia mahuti. Ndo makire mangeirwo ri ithe. Na etigaga indo wega tondu mundu mugiega gataneka atia. Atanahuruka. Atanakura. Either way, still the same. Tondu mundu akiga tondu wa ndio utagakorwo ki. Utagakorwo. Yes. Rĩu Kifuna ri. Haria gairwo tondu magairwo barabara-ini just by the main road ri. Ni acokaniriirie na kiga kindu gitagwo riri a mini petrol station. Yes. Mini. Yes. Ugo no kanini. Ndio iwa andu makiwa mundu akoria atiriri. Geithe kai. Wewe kundu tungiona maguta. Makero hare ka mbombo mwai. Kifuna ni hare ka mbombo ichi. Yes. It's a filling station. Mundu kimenya horo wa filling station ri na petrol station na kiri ni mundu wetwo a good friend from hake gajo we muka kia John Cena. John Cena. Yes. Kana ore wetwo mehari wa kuri uguo daracha. Riu ni akire filling station ya koletwe nayo ya bobo igiri. Yes. And this market is well, highway travelers give him a wide berth. Otie gari rugamaga ina mutwe hau. Eo kaigire. Yes. Market yake ikoragwo just within. Yes. Tondu akire bombo igire ya beturu ya disu na maguta tawa. Yes. Na ni akire gakugura ka machine ka miruki. Yes. Yenga na gitumagire andu ki? Magi abanja. Yes. Nige tutome tungi twa ngasi. Ndari arahota gukinya twa kilo 10 na kiria. Ara kilo haha meko-ini. Gaka twere toni gukinya matatu. Oi. Riu aria thina urokira ri. He's a elder step brother ri. Nake ndakigairwo mukira uyu wa bara. Andu ithiari na mugunda ukirite bara. Ena mugunda wake wi bara miena yeri. Yes. And at the advice give that feet. That they have quite a sizable amount of land on both sides of the highway. Kwaja bara meini. Yes. Riu brother yake nake ri. Ha riu ni Kifuna arauga the brother niwe kirigi yake. Na kimomori gia cioneki ciake ciothe. Na kwenda ciana ciakwa itunehia njuiri. Yes. Because the brother yake ni araneana hau hake because he actually has an acre and a half. I know Kifuna. No Kifuna nake ni merchant. Yarega filling station ni kamukawa, kabuku shop. Eto kono statuna. Oro hau. No ni hoyereragira. Yes. Ega gwetha ciringi. Na woko thutha ri ni ainaigite kabukawa ka nguruwe. Ka pork center. Yes. Riu thina rokire riri. Brother yake Kifuna ri auga ni ayana hau hake ri Kifuna arakinyirio horo arerwo mugunda ri ndio mena bata naguo ri they are going to run him out of business completely. Niki No igwa directly opposite marora nite yo. Yes. Kuratuika mundu uria wenderio mugunda ni Kifuna ri ni amwe are some of the largest importers of fuel. Kale kimiro kinene kiretha mugunda. Yes. Within mieri 8 ri ni haratemanitio kinyuiro
Kina letwa reigu ta kuna hage kiro nginya picha ini KFC Duka isi hapo ndio jita watia there's a name convenience store na itire raithi ni undu waki uke convenience itire raithi clips au ni kugura maita matatu mole ciumaga kwa jorogura kasho nati itire raithi ona itire raithi yes iragitema oro uguo Kifuna no raihuria rau atiriri ndu ni aikunda itini nanagira nyeki ona ne meka wega ne mekuguciria customer ni kwihuria ki mwana ume yathi toma ciakwa ni ciakwa na ndirakura he ngurani ya mukira uyu wa bara no cio mari nie ngeiga ha ni ndekite safi na ngamenya guoko guku ni kuo kwi wira Kifuna petroleum ende kahuka tho ciakwa ri riu ni kura kihingurirwo of with a very huge event kuratetwo nginya aini maraunji Eto ni kura yukite ageni aingiri Kifuna ni araimbite muno andu mapakite moyo baramuragia atiriri biashara gani tunakuja kufungua hii petroli hiyo toa gani hapa kwenda weka kule wewe kuja wewe sina handafu mtingichonoka marapaka mwena wa gwake makire mukira uria ungi arawiria mundu enda gupaki gwake anyue matano mutige bagi gwake boburi uyoke muthi wa competitor riu mwene hari ari akirwo uria Kifuna gatari arakiuga atiriri haithurwo ko ni guo tawo gutikire handu hangi pako kuria ni kuihurire nyoi mundu matano ni nguriha mundu ucio yes arekira we ngari rorete 30 matano ma super na kale gacu na mbatu akwa bata iyo ni atene turaigua gekwe zero ya bata imepita kidogo ni arakiendirie ngiri 30 muthenya ucio it has been 3 months na kuma meri 3 siri uri athondekete combined ri ni ngiri 8 na mana cia maguta atawa tondu mundu wa kambuni ni ndarakiendia kerosene wakende super na dithuru ya je kuya ciana ciake anake yake methe sangarewa yo kiguciriria andu hey seble Kifuna ni akionete rukungu ki biashara they killed the little man yonete beri hau ake no nyeki arengaga no ora ndari akira kamburo utondu hatigira ngari ni hamerete ndirona nginya andu ni maheirwo gwa kuraria ngari kuria na cigagwo irorete gwakwa uria aricaimie to fate kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa thoni rĩ araikara na thutha kwa ngũrwe oikara koguo nĩ athondekete gatica ga kuona kĩnyuĩro we macendo ũrĩa ũcio arenda kĩ he ngari aingĩra hau kona yathiĩ nĩ wamwenderia ekũragia njĩra oya
ciana cia baba cia mutumia uyu munini matũire matũinyireirie mambire magĩtũhaca igai mahaca nginya mĩeke ya kĩwĩra matũrehera rĩu ing'aurũ na ndamavia kuma rĩu na thĩinĩ nĩambĩka mbara na nyũmba ya nyina mũnini yageretie gũthondeka ndaci hau hakendagia poku nĩ akĩrĩ karabu kanini oneka nĩ gũkĩria riri ndinokua tondũ mũinyi ũrĩa aroire rĩ maraheta gĩkabandi kĩao karaheta gatondo ya ng'iraini gatondo ya ng'iraini rĩu Lawrence Kifuna rĩ no gwĩkonota rĩu gũtirĩ ũndũ no Ngai kĩ no Ngai woma ĩra ihagera